Ĩno nĩyo ngi ĩrĩa yagithĩtie toro aikari a matũũra ma Gĩtũngano na Kariĩ mwena wa Kĩharũ kaũntĩ-inĩ ya Murang'a kũrũmĩrĩra wagagu ũrĩa ĩrehete matũũra-inĩ maya wa gũtharĩkĩra andũ na mahiũ na njĩra ya kũmarũma. Kũratuĩka ngi ĩno ya kũrũma ĩracũngĩrĩria mwĩthũo ũtarathira harĩa ya kũrũma na wekinyia thibitarĩ-inĩ ũrerwo anja no ĩmwe tu. Rĩrĩa warũmwo nĩ kĩgunyũ kĩu nĩ gĩkora nĩ ngi ĩyo nĩ ĩtigaga kĩgunyũ thĩinĩ wa mwĩrĩ na ũgĩkamenya wĩna kĩgunyũ kĩu ũthiaga gathundo kambĩrĩria hanini gagathiĩ kaimbĩte kaimbĩte nginya tarĩ ihũha na wathiĩ thibitarĩ gũtirĩ ndawa ũheagwo wĩragwo ũhihinye kĩgunyũ kĩu gĩkauma. Jane Wairimũ na Joseph Irũngũ nĩ amwe a arĩa mekorete haceke thutha wa kũrũmwo nĩ ngi ĩno, haha magĩtarĩria ruo rũrĩa mũndũ kana nyamũ ĩrakorwo ĩkĩgerera thutha wa matumbĩ marĩa ngi ĩyo ĩtigĩte mwĩrĩ-inĩ gũkũra na gũtuĩka kĩgunyũ. Hahuana tarĩ ihũha, wahihinya nĩ kĩgunyũ kĩrũgaga. Kĩgunyũ kĩrathiĩ na kĩna kamũigua haha mbere ka mburaki. Rĩu ta rĩu gĩatua kuongoya nĩ ũiguaga gĩkĩongerera thĩinĩ wa mwĩrĩ waku gĩgũthecatheca. Igunyũ icio nĩ igunyũ nene mũno ta iria ithiaga kĩoro, iria ikoragwo cikĩongoya kĩoro, kĩgunyũ kĩu gĩkoragwo kĩhana ũguo. Wakĩhihinya nĩ kĩgunyũ kĩ muoyo, kiumaga kĩrĩ o muoyo, rĩu we nĩwe ũkĩũragaga gĩakua. Aikari aya magĩkaya ngi ici gũkorwo irehetwo nĩ kĩara gĩa thirikari ya kauntĩ ya Murang'a kĩrĩa kĩrĩ mwena ũcio. Ndeto ĩrĩa ĩkindĩrĩtwo nĩ Danson Mwendia ũrĩa nĩ abithaa wa ũgima wa mwĩrĩ thibitarĩ-inĩ ya Murang'a akiuga ndawa ya irũma rĩa ngi ĩno no ĩmwe tu. Na nĩgetha ũtige ũtige gũthecwo nĩko rĩ, kagũthecaga gakĩrĩa na nĩ kenda rĩera kuma na nja. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũrĩa ũngĩka rĩ, nĩgetha gakue rĩ, nĩ gũkarengera rĩera. Na gũkarengera rĩera twethaga petroleum jelly kana maguta ma Vaseline, ũgoka ũkahaka hau igũrũ wako, wahaka ũguo, Vaseline ĩtũmaga handũ hau ũguo hakaga rĩera, ngi ĩyo ĩ thĩiniĩ ĩkaga rĩera, na yaga rĩera nĩ gũkua ĩkuaga. Kĩrĩro kĩa aikari aya rĩu arĩ kũrĩ thirikari ya kauntĩ ya Murang'a kũng'ethanĩra na ngi ici iria marauga nĩ imagagĩtie kwa ihinda iraya. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.